Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mwiroreri witu wa Pacific Wave International Radio. Sorry. Niturago nyitogeni thini wa tafarire no itu ya kigoke muoyo. Iria ngukurehera nie Bishop Gideon Macharia ndiguko mwena wa Seattle, Washington State. Twina ngatho tugicokeria Ngai ngatho ni undu wa studio no ya Pacific Waves na Ngai arathime CEO ayo Elizabeth Kiarie ni undu wa kioneki kiega gya kurehera andu uhoro wa Ngai haria mari. Rathimwo we hamwe na ithuĩ ni ndirona uria muratwirorera Rucinyambura, ni ndiramuona, ndirona Mirimaina, ni ndirona andu aingi. Ngai amurathime ukaitu ni tuguthii tukigwetaga maritwa manyu na mwathani witu amurathime muno. Nie njitagwo Bishop Gideon Macharia witu ni kuria Kenya njukite gucera na ihinda riri ndiguku ni ndirakenera Ngai nigetha tugie na ihinda ria kwaraniria nawe. Njitukiria njarie kiugo kia Ngai kwa ndagika icio nini. Kurathime utanakoma we wi Kenya, kurathime ri wokira ni njui ni mwokira. Murathimo mune Ngai muno na family yakwa ni njui ni ikarite mitambo-ini ya Pacific nigetha turathimwo hamwe nayo. Ngai amurathime my wife Irene na ciana ciakwa ciothe Steven na Tony hamwe na PK. Ngai amurathime muno ni njui ni mwetereire murathimwo ni baba wanyu. Ngai amurathime muno. Ndirenda kwaria kiugo kia Ngai uhoro wa hotani wa Ngai bara-ini. Ucio kuinaga hau ni muini wega twetagwo Mary Njau kuria kuma kuria Florida. Ni my sister. Nina kiugo oigatene ne bara yaneneha. Hatiri mudungi ni Ngai tu ugikuninira bara yo. Na tokumenina tu kuhotana. Bara niki? Bara ni hinyagiriria mundu. Na riria hinyiririo ni bara eno tondu ni bara na gutire mundu wendete bara. No nigetha o mundu wothe at the next level ni honanagia he bara. Bara ni mung'ang'ano wa undu uria urenda gwika na hena undu he kindu kiragiririria. Toria twendete kuhonoka nigetha tugathi iguru. No shaitani ni ekiritwo hau e opposition agie na ihinda ria kugiririria ria kugiria tugakinya iguru. Nigetha tuhotane ri na nigetha tugakinya iguru ri ni bara tukoragwo nacio. Bara iciri nigetha bara tuhotane ri ni turanidi Ngai. Kaundu gothe ureka menya kena opposition, kena mundu uraregana nako. No niguo Ngai aiguru. Ngai niwe nginya we shaitani hari oimire ri na akamuige na gitumi ri ni kuonania maundu mothe arenda turwe no agatwirira kuhotana. Na nikivoroigire makiria ma mundu mothe ili turi ahotani na makiria ya hotani arwaga bara cia kiro nigetha andu mahonoke nigetha kanitha urugame akoiga atiriri turi ahotani na makiria ya hotani. Ngwendaga kuonania uhoro uyu ndiurutite Biblia-ini to ninyete kwaria kiugo kia Ngai. Ninyete kwaria kiugo kia Ngai muno muno tondu nikio kinginyetie hau na kiu kinginyetie hau ndikiendaga ona kwira andu angi mathi metikitie kiugo kia Ngai turia ndigitikitie tondu ninyonete gikiega. Nie ndire guku ni undu wa besha ati ndina besha cia gutuma ngoro di America. No, ngoretwo guku ni undu wa Ngai. No nigetha njukeri hario bara nduite ne thiete ma fasting gahinga kuria na kunyua ngihoera Ngai ahe ihinda riri riega tari ndina rio ndiroe ni ngukorwo nario tondu ndokite kuhunjia kuria Florida
ngakehujia kuria Minnesota, ngathie kuria Jacksonville, kundu kuingi thiete kuhujia na riu ri nigetha njuke nginye hau ri ni haro nduite ndenda ukwira atiriri ona he haro urarua ona kuru he wira uretha na nduri urawona umenye uria wagite kuona niki na wiho ni tondu hena kindu kiragiria wone kindu kiu nikio twitaga haro ni uri nigetha umihoteri ni uria niti Ngai andu aitu aria mutari muhono ahonoku ri itikiai ni kuri kuhonoka itikiai ti andu othi oru tondu andu maroraga uria muhonoku no the utari muhonoku makoiga ni undu umwe acha utakithiranitie kumenya andu aria honoku othe ona ndugitige guturora ndukirore Jesu ne haha Biblia-ini Jesu akire muru nie ndi muru Jesu ni muru tutikimutukie Paulo le nigetha andu makwiririe kumenya Jesu ndi thiini wa 1 Korintho wa mbere 11 aigire atiriri nigeni mimi wacha nitumie Kiswahili hapo kidogo mimi nimetoka pwani nigeni mimi kama vile nilivyomuiga Kristo nigetha atua ya mahote kumenya Jesu tondu matina mukorerera ri kana ni mamuiguire ri aramera nie kindorei nigetha inyuiri muhote kumenya Jesu na munumirire tondu tona nie ri niwe ndarumirire koguo maundu maria twikaga na maria twaragia ti meru turario maundu maria Jesu aririe tukaria maundu maria maririo ni ndukata nyingi cia Ngai nigetha ati andu makwiririe Ngai kwiriria Ngai nake ni ekumukwiriria niguo njaga mwiraiga kwiriria Ngai nake ni ekumukira gana Ngai na muciukani nake ni ekumurira ibuku ria Jakobu 4 kaunti tari ka mugwanja kwiriria mwathani nake ni ekumukwiriria regana Ngai na muciukani nake ni ekumurira ndirenda kwaria uhoro uyu wa uhotani wa Ngai bara-ini thiini wa ibuku ria Samueli wa keri 3 igiriria ibuku ria Samueli wa keri 3 au poleni sana ni undu wa thimu icio ima kundu na kundu no ni njui tutigũcioya tukwamba kuhunjia ibuku ria Samueli wa keri 3 ngwajika muhari ka mbere na guthoma na githweri vita kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi vilidumu kwa muda mrefu. Daudi akaendelea kuwa imara zaidi na zaidi wakati nyumba ya Sauli iliendelea kudhoofika zaidi na zaidi. Ati haro ya Daudi na Sauli ikiikara ihinda inene oiru waguo igiikara ihinda inene oiru waguo Sauli makirwa na Daudi no hindi omararwa ri Daudi agithira mbere kugia na hinya makiria omthenya athia na mbere kugia na hinya ni tondu ena ki bara yake ena Ngai nake Sauli tondu ni ehereirwo ni Ngai ririkana Sauli ehereirwo ni Ngai undu fani ni undu wa kwaga guthikiriria Ngai ni undu wa gwikoria Ngai aregete ni uru gwikoria Ngai aregete undu wothe uwi Ngai ni aregete tiga kuwika Sauli athanire miaka 40 ehereirwo ni Ngai itondo Daudi agicagurirwe kana kanini na ndagiathanire kana kanini ndio ukona ihinda riu riothe ria gukora Sauli wari ogitiini no riu ri Ngai ni amuregete kugu nawe hari ori ugikaga maundu moru tiga kuona ta baurite ndo succeedete Ngai ni he mundu arathondeka uri uga kuoya undu ucio ureka tondu we ni ureganire ne Ngai na ni Ngai wakurehire handu hau uri undu ucio ureka ni Ngai wakuneire thutha wa kumuhoya muno undu ucio ureka ni Ngai waguteithirie ukiuhota thutha wa kugeria muno no riu ri tondu ni ukinyite hau no kona wi mugaciru ukanjia kuriganirwo mahoya maria wahoyaga uria wekaga uria wathaithaga Ngai riu ri Biblia ironania ati Sauli ahereirwo ni Ngai thutha wa Ngai kuhaririria mundu koguo undu aikorwo ni urahetiria Ngai ni undu uria ureka ka ni undu wa kiria Ngai akuhete ririkana agikuhe wari na ki menya he mundu arahaririria ona wona ta kurathi wega muno ti kwega acha Ngai he mundu arahaririria Sauli aikarire miaka 40 oino muthamaki no Ngai eherire tene
Na rĩrĩa marũaga na Daudi rĩ, Biblia ĩroiga atĩrĩrĩ, bara yathi ihinda inene, Daudi athire na mbere kũgĩa na hinya makĩria o mũthenya. O rĩrĩa Sauli nake athia na mbere na gũthira hinya o mũthenya. Athiaga athirĩte o mũthenya. Rĩrĩa nake Daudi tondũ ena Ngai arathiĩ ambatĩrĩte o mũthenya. Tarorai andũ erĩ mararũa. Ũmwe na Ngai ũmwe ndarĩ. Biblia yoiga atĩa? Atĩ athiaga na mbere na kũgĩa hinya o mũthenya. Na bara nĩguo ikarire. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kwĩna ũhotani rĩrĩa tũrarũa bara citũ twĩ thĩinĩ wa Mwathani. Elizabeth erire mũthamaki no, bara ti citũ, bara nĩ cia Mwathani. Ona tũtige kũiga jeshi mbere atĩ tũkarũe na thũ citũ. Aca, reke tũige aini mbere. Aini Ngai aromũrathima, mũromenya inyuĩ atĩ nĩ inyuĩ mũtũmaga haro ĩhotanu. Mũngĩkena mũno na mũthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra kĩo kĩu kĩanyu hinya, tondũ nĩkĩo Jehova ahũthĩrire akĩrehe knowledge ĩngĩ ĩtarĩ na mũthamaki, tondũ mũthamaki oĩ hinya no wa indo iria nacio cia kũrũa na thigari iria nacio. No Jehova tondũ ena Ngai nĩamenyaga atĩrĩrĩ, Ngai noyo ngĩtũma haro ĩno tũmĩhotane. Akĩiga ini mbere, na rĩrĩa aigire ini mbere rĩ, thũ ciaiguire tarĩ andũ aingĩ mũno mokĩte makubĩtie. Rwĩmbo rũrehaga Ngai, ũhotani ũkoneka. Aini Ngai aromũrathima. Rwĩmbo rũrehaga Ngai, ũhotani ũkoneka. Thũ cikahotwo nĩ ũndũ wa rwĩmbo. Tarai bara ĩna Ngai, nĩ hau ndĩrenda tũke. Ona ndĩranidi jeshi. Aca, ona ndĩranidi gĩthomo. Ona ndĩranidi mbeca. Nĩgetha hotano ĩranidi Ngai. Tũrahe Mwathani andũ arĩa tũhonokete. Na arĩa tũtetĩkĩrĩte Mwathani, rekei tũmwĩtĩkĩre ũmũthĩ, tondũ haro iria ciĩ mbere citũ nĩ nyingĩ. Nĩ tũrarera, nĩ tũrathomithia, nĩ tũrarĩha nyũmba, nĩ tũrarĩha bills. Ta gũkũ United States of America nĩ njũĩ bills cikoragwo na no nginya ũrute wĩra. Nĩ ũranidi mwĩrĩ wĩna hinya. Nĩ ũranidi kũgĩa na mwĩrĩ wĩna hinya. Nĩ ũranidi thayũ wa ngoro, thayũ wa meciria o mũthenya. Ngai akwehereria andũ arĩa magũgũthũkia ngoro. Ũremwo nĩ gũthiĩ kũruta wĩra wega, mũhĩtanie na ũrĩa ũkwandĩkĩte. Mĩrimũ ĩgũke, ũremwo nĩ gũthiĩ wĩra, biru irege kũrĩhĩka. Ici ciothe nĩ mbara. No rekei ndĩmwĩre, tũngĩcirũa twĩ thĩinĩ wa Mwathani, tũgũtũra gũkũ na tũhĩte biru citũ, tũthomithĩtie ciana, ona tũrerete ciana citũ, ona gũteithia arĩa matarehota, tondũ tũrarũa mbara twĩ thĩinĩ wa Mwathani. Tũrarũa mbara twĩna Mwathani. Hallelujah. Daudi agĩthiĩ na mbere kũgĩa na hinya makĩria. No Saul agĩthiĩ na mbere, na nĩwe warĩ mũthamaki, nĩwe wĩna thirikari yothe. Atĩ nĩwe wĩna jeshi yothe, na nĩwe ona Mũfilisti nĩaremetwo nĩ kũmũraga. No kamwonaga tondũ kena Ngai gatiranidi indo cia mbara. Ona rĩrĩa kaneaga indo gakamũteithie, akĩmwĩra nĩ ngũraga njamba ĩno ĩratũrumĩra andũ a Ngai. Njamba ĩno tũrarumaga andũ a Ngai nĩ ũru, na andũ a Ngai nĩ ũru kũrumaga andũ a Ngai. Andũ thikĩrĩriai ndĩmwĩre, ndĩ mũnabii wa Ngai, nĩ ũru kũrumaga andũ a Ngai, tondũ Daudi arakarire, ona ekahĩ kanini, agĩthiĩ kwĩ mũthamaki akĩmwĩra nĩ ngũhũra ĩno nĩ ngũraga, ĩno ĩtũraga ĩtũrumaga. Andũ a Ngai matirumagwo andũ a Ngai. Nĩ ũkũninwo. Biblia ĩroiga atĩrĩrĩ, ona Saũlũ ageria kũmwĩkĩra indo cia mbara iria cia kũmũgirĩrĩria, ona agĩikĩrio rithathi ndikamũnyite rĩ. Daudi augire ici nĩ nditũ mũno, niĩ ndingĩhota gũthiĩ nacio, ndingĩhota gũcikua, ndĩ mũnini, mwĩrĩ wakwa ndũngĩhota gũkua macuma na makobia na ndũ. No rĩrĩ amenyaga atĩrĩrĩ, mbara ti yake, atĩ tondũ nĩ mũnini agĩthiĩ kũbĩcana na mũndũ mũnene, mũndũ ũtũrĩte mbara-inĩ, mũndũ wĩna igweta. Na Daudi ndarĩ kagweta hĩndĩ ĩyo, ũmenye. No nĩ araigua no orage njamba ĩrĩa, tondũ ĩna Mwathani. Na Saũlũ amenyete ũguo rĩ, no arathaka na Daudi. Nĩkĩo haha rĩu mbara yao yerĩ cianjĩrĩria rĩ, tondũ kũrĩa nĩtũkĩambire twahotana, nĩtuoraga Goliathũ, twaoraga na kahiga, marĩ mahiga matano, no ahũthĩrire kamwe tu. Mũndũ wa Ngai, no kahiga kamwe tu kĩrĩa ũrenda kĩoneke, no mũndũ ũmwe tu kĩrĩa ũrenda kĩoneke. Ngai ahũthĩre mũndũ ũmwe tu.
no kiugo kimwe tu ndio igwa maundu maya kimwe tu kina thiini wa mwathani kaundu kamwe tu kina thiini wa mwathani kena hinya makiria magwika maundu maku mothe ma miaka ĩrĩa ũgũtũra thiini wa thĩ igua ndungata ĩno ĩrera Jesu ate niĩ ndwagĩrĩirwo gũtinda ũgĩthiĩ gwakwa thiini wa Luka 7 ndwagĩrĩirwo gũtinda ũgĩthiĩ gwakwa ni aca arĩo kiugo kimwe igua ona ndarenda igĩrĩ haleluya haleluya ona ndarenda igĩrĩ kiugo kimwe tu kia mwathani kiugo kimwe tu kaiga kamwe tu nikagĩrĩire kanine thĩna wa miaka na miaka ũremete andũ arĩa mena hinya thĩna wa miaka na miaka ũremete mandagĩtarĩ marĩa mathomeire mũndũ makamenya nginya ũrĩa aikaraga kũrĩa thĩinĩ wa nda na mũtwe thĩinĩ kiugo kimwe tu arĩa kiugo kimwe tondũ ndungata ĩno ũmenye nĩ mũndũ wake wa wĩra warwarĩte na nĩ amwendete tiga gũka gwakwa ndirĩ mwega onaga gũtirĩ naiti ona nyũmba ĩrĩa nayo rĩ ndiagĩrĩirwo kũingĩra Jesu no kiugo nĩ kĩega tondũ gĩtirathi gũikarĩra gĩtĩ kĩa mũndũ kiugo nĩ kĩega gĩtirathi kũrugĩrwo gĩatũmwo nĩ gĩatũmwo no nĩ kĩmwe tu kĩ thĩinĩ wa mwathani kiugo kĩa mwathani kĩmwe tu nĩ gĩkũhotana mbara yaku ndĩragĩkorwo ngĩkwĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩ makĩria makorwo wa mbara wĩ thĩinĩ wa mwathani ũkũmĩrwa na andũ mariga gũkana ũrarwa mbara andũ mecirĩtie nĩ gũkũ nĩ kansa ũrũe na kansa ĩyo magĩo gakorora maigua atĩrĩrĩ ũrerirwo na ndũrĩ kansa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani na arĩa othe mũrwarĩte kansa oyai kũhonio nĩ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa othe mũraigua mwĩna mĩrimũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ ĩrenda kũgiria mũrute wĩra wanyu oyai kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani erire ndungata no uga kiugo kĩmwe tu ndungata yerire Jesu uga kiugo kĩmwe tu ndaiga kiugo kĩmwe tu atĩ wewe atekio mũthĩ amũkĩra kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani tondũ mbara ti yaku ũrenda kwa kiugo kĩmwe thĩinĩ wa mwathani twĩ thĩinĩ wa mwathani twarie kiugo kĩmwe tu urenda kwa kiugo kimwe thĩinĩ wa mwathani kirute wĩra urenda ko bare ũrarwa ũkorwo wĩ thĩinĩ wa mwathani haleluya wone maũndũ makĩgarũrũka Ngai amũrathima mũno nĩ ndĩramuona ũrĩa mũroka Catherine Ngai amũrathima Catherine Kenyua Ngai amũrathime nĩ gũtũ join thĩinĩ wa mĩtambo tũraria ũhoro wa ũhotani wa Ngai bara-inĩ kiugo kĩrĩa ndĩrathiĩ na mbere na kwarĩria arĩa maratũthikĩrĩria Miriam Maina Ngai akũrathime mũno haleluya Ngai akũrathime mũno nĩ gũtwĩrorera Ngai amũrathime inyuothe andũ cinyambura no ndĩramuona thĩinĩ wa mĩtambo Ngai amũrathime mũno na mũthiĩ na mbere na kũrathimwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai atĩ no kiugo kĩmwe no kaiga kamwe tu Goliath agwe thĩ haleluya no kũrũa twĩ thĩinĩ wa mwathani handũ ha kũhinyara ũthiĩ na mbere kũrora handũ ha kũrũo nĩ hinya ũthiĩ na mbere na kũgĩa na hinya haleluya tondũ wĩna mwathani mbara ya neneha he mwathani ti nene kĩu ũrenda rĩ nĩ ũkuona hau ũrenda gũkinya rĩ nĩ ũgũkinya angĩkorwo nĩ ũgwĩkĩra mwathani mũthiĩ nake magĩthiĩ mayo matiamenyaga mena mwathani mationaga maũndũ wega Githĩ nĩguaga Jesu amahe mũgate makĩhingũka maitho makĩmuona no ũmenye marĩ ona maitho mao na no marĩ na gabara tondũ makĩrĩ bara magĩthiĩ no matiamenyaga mena Jesu hoya mũno Ngai akũguũrĩrie akũhithũrĩrie kĩu ũrenda akuonie kĩhakuhĩ mũno no kĩrendeka ũkorwo wĩna mwathani nĩgetha ũhingũrwo maitho rĩ ũkorwo wĩna mwathani wone ũndũ ũyũ ũkĩhũtha wone Ngai ũrĩa arutaga wĩra haleluya ũrenda mwathani ona kana wĩ muohe nĩ wĩra mũno hau ũrĩ wĩra-inĩ inaga nyĩmbo cia mwathani hoyaga Ngai tu timwĩraga mwathani nĩ ũĩ wĩra nĩ ũnjohire ndirathi kanitha tondũ anene akwa makĩnjĩrire ndute wĩra inaga nyĩmbo cia mwathani iraga Ngai ũgĩkoma nĩ wega ya hoya ona wĩ bara-inĩ hoya ona wĩ ngari-inĩ
Okoro nduri ni uraigwa nyimbo ta ira ya ganira oya thimu wikire nyimbo wikire earphone uthie tu ukigocaga mwathani eka ibada Ngai amenye wi hamwe nake ni undu wa bara ici turarwa ndaiga atiriri o mundu ni ararwa bara tie mundu tararwa bara kaundu gothe urenda ni urona ni kungangana icio ni haro mwiri waku ni uraguthumbura na ni urenda wagire uthire kwi mandagitari uthire mbeca ni ithire mbeca no irahuthika iyo no haro urarwa no uranidi kurwa withini wa mwathani urendeka urwe withini wa mwathani nigetha wone uria Ngai ekaga wone Ngai uria ekaga Rose wa Prestige Ngai akorathime ni gutu join Ngai akorathime muno au murathimo mutikiririe kiugo kio muthi mutana koma ndirenda Ngai amurathime na muteithie kurwa bara mwithini wake ikaragai mwithini wa mwathani niguo Biblia iroiga nigetha muhotane ri tuikarage twithini wa mwathani tondu rege twaikara twithini wake nake guikara thiini witu wikara thiini witu tuikara thini ngire ndurona ndararega thiini wa kugurithio tutwetie raiga atiri ndi murango-ini ngiguthagutha wahingura ni nguikira wahingura koguo yarendo araguthagutha uhingura niwe we ni kuguthagutha araguthagutha no uhoro wa kuhingura niwe haleluya uhoro wa kuhingura niwe aretana ukainyuothe inyue mutitikite mirigo miritu na nini ngumuhurukia uhoro wa guka niwe we ni gwitana aretana uhoro wa guka niwe uhoro wa kuruta mirigo ni Jesu ukuruta ugutika kuga ndungihota gutiga undu muna asha arenda uka toya ikinya uke kwi mwathani bishoko mere ndoka na mirigo yakwa manda renda umitige arenda uke ona yo uguo iko twiraga andu ni mathi nyumba-ini ya Ngai ahunjia ni twendei andu othe ega no ru thiini wa nyumba ya Ngai tondu ni marehire mirigo yao Jesu amarute amaure tuikaraga tukingataga andu tene ati ni mehirie asha gitiare kihunjio kiega muno hindi yo gitiare kihunjio kiega kiare kihunjio gia kurigwo ndungingata mundu kanitha-ini tondu ni ehirie asha okire na mirigo yake na ni Jesu roga okainyuothe mutitikite mirigo miritu tena araiga miritu na ni ngumuhurukia riu riria magiukire na ithuĩ hau nje turamera ni twamuingata umuthi mutire we nduri mundu ringi na nduri mundanda ringi no oka wira Jesu ni ndoka ya moko maku na iguru wira Jesu ni ndoka haro ici ndingitoria tutari nawe tutingitoria uri mwaka wa 22 ngihunjia Jesu nigetha ngiuye miaka 22 ri ni haro ndirarwa ndodie ndirakinya niguo Paulo oigire ihenya-ini onani nigetha korwo horo ucio ngihunjia ri ni haro ndwe no ndimirwe ndi thiini wa mwathani shaitani tika mundu kanini uria tuinaga tukoiga ni powerless ti powerless he mundu wothe atuikaga powerless he mundu wina Jesu atuikaga powerless he mundu witikitie ririkana witikio shaitani aticagwo ni witikio andu aria mahoyaga tondu ni kuri ministry ya mahoya ni kuri andu ahoi matino ndugi mendete no kuhoya na namba nene ti hoi ona tungitana ibada ya mahoya ya Tuesday makanitha maingi tuthia services ya mahoya Tuesday tondu Monday ni kuhuruka Tuesday twanjiririe kuhoya wiki nigetha ibada ona Sunday gakorwo njega ungithiururi andu aria mokite kuhoya ni anini muno no thie Sunday wirorere itana crusade wirorere nja andu aria maguka no ino ya mahoya riu andu aria mahoya ni moya ati ni moi ni witikio utumaga shaitani ahotwo amakagio ni mundu ni witikio uria njitikitie ni gutura ndi muhonoku gutura hunjagia Jesu gutura hunjagia ona andu marega kumuhunjia nie ni kumuhunjia andu marega kuruta wira nie ni kuruta wira njuge Jesu ni mwathani ya turuirire kiugo kia Ngai nigetha tukona muoyo njiraga andu atiriri
tondu kwiri ndari evangelist muno ndaiguaga kuhunjia mishemanio ya nja ndio ndari mundu yang kidogo ati ndihunjagia tu o andu mahonoke. Acha ndihunjagia tu o andu mahonoke, hunjagio nani nigetha ngahonokio ni Mwathani. Koguo ndaruta wira maita meri ku win source na kwirora ni mwenyewe nani ndikanage muoyo aria ndirahunjiria makona muoyo. Koguo ndihunjagia tu andu mahonoke, hunjagio nani ngona muoyo wa Ngai wa tene na tene. Ngai akahe muoyo tondu bara ici tutangicirwa na ndirakwira wathi na mbere gucirwa he Mwathani. Ndirakwira uguthi na mbere na kugia na hinya riria andu makurumite, riria andu marona ni guthiro rathira, riria marona tani reke ngwire gukinya hau kinyete gutire mundu wetikagia, gutire mundu wetikagia. Nie gwitu ni Lamu kuria gwitagwo Mpeketoni ngianjiriria gutire mundu wetikagia ni guguthi uguo na ndu ni makanitha turakama mahiga. 1997 de mundu utari na hinya nginya wa mwiri nginya kuheja, mundu utari na material njega, mundu utari na personality wa gwitwo pastor. Andu makiaria muno na ndio ndithi muno spiritually, financially, maundu mothe ndithi. No ngiruga magi wa bara ti yakwa, bara ni ya Mwathani. Ndini ndirarwa ti uhinyaru wakwa, ti umenyo wakwa. Acha oguo hana nikuraga Goliath, na ndirakwira Goliath withi tondu riri no muthe ndirakihunjira ni mwaka wa 22 atare bara gucirwa twe thiini wa Mwathani tugakena ni undu wa kuhotanirwo ni Jesu. Warwa we thiini wa Mwathani etikia we muhotani tigana na tho ciarie thoneire dawa yacio na ni Ngai. Ndio ndio mwandiki wa Thaburi igana rĩa kenda tatika guthomere mwandiki wa Thaburi igana rĩa kenda tatika guthomere wigue horo wa mwandiki uyu uria aiguire ruo ruingi ni undu andu aria ekite wega nio maramwaria uru mwato kwajerie kamuhariga ithano igana na kenda iraiga atiriri wananilipiza babaya kwa jema, chuki badala ya urafiki wangu. Agiza mtu muovu igua andu aya mari haga maundu mega mari wekwo mega wacha kuriha mundu ucio na maundu moru. Igua ri arahoerwo ni mundu mwandiki wa Thaburi araiga atiriri agiza mtu muovu ampige mustaki na asimame mkono wake wa kuume. Atetuma mundu agiza mtu muovu ampinge mundu moru na asimame mkono wake wa kuume anapohukumiwa na apatikane na hatia. Tuma mundu moru akarute wira moru wake na riria na cirari wacirwo ri onekane na mahitia. Agiza mtu muovu ampinge mustaki na asimame mkono wake wa kuume anapohukumiwa na apatikane na hatia, nayo maombi yake na ya amhukumu. Mahoya mamundu rahoerwo no ne Biblia ndathoma mundu wekwo wega ucoke wikane u is very painful. Ndiria urugamite na mundu tainyu andu aguku ni joy ni mo nyitaga andu ugeni wega ni murugama na nginya mundu akarugama mundu ucio acoke agwike atuike nitho yaku uiguaga atia. Ne hore riu rane mwandiki wa Thaburi araiga atiriri tuma mundu moru akarute wira wake riria na cira akorwe bande ya kumurega na cira watuo ri atwirwo ena cira na atwirwo ena cira ni undu wa wika moru ni undu wa wikaga maundu moru. He mundu ule wikite wega anapohukumiwa na apatikana na hatia, nayo maombi yake na ya mhukumu. Siku zake za kuishi na ziwe chache, thikũ ciake cia gutura uyu arakarite ni undu wa guturikite mundu wega murata mwega handu ha kumuriha maundu mega na mega tondu amwikire wega aramuriha maundu mega na moru wale mwika uru ona akimenya uria mwikite
wale gathiri reke ndiko ciake cia gutura cikorwo cie nini uongoze siku zake za kuishi na ziwe chache. Uongoze wake na apewe mtu mwingine, uongozi wake na apewe mtu mwingine. Nginya wira wake uri arutaga, wira wake uri arutaga mundu uyu ndu wa kuriha wega na uru, mundu akwikite wega ugacoka ukariha uru. Araiga atiriri, ona wira uri ono toguri uje wina guri na ni uheo mundu ungi. Taigua mustari wake na watoto wake na wache yatima ni wala muhera nginya ugwa. Mke wake na awe mjane. Dikiririe ciana ciakere reke cikorwo ciana cia ndigwa na mutumia wake akorwe wa ndigwa. Ni kuona ni aramuhera nginya gukua ni maturo magoro. Mundu wa Ngai ria wega na wega eka wega wala weka mundu ucio wa gwikire wega ri era mundu ungi wike wega ndukanatiganirie mundu ririkano na haria umite nigetha ihoya tariri ritikana hoyo ni mundu. Araiga atiriri mundu uyu reke nginya matuko make manyie, reke ciana ciake cikare cia ndigwa, ona mutumia wake ikare wa ndigwa, na thiku ciake cia guikara ri reke cikorwo cie nini. Mundu wa Ngai turenda Ngai maundu maria twikite ni moru nituherei nigetha riri Ngai atuiguire tha. Igua mstari wa 10, watoto wake na watangatange wakiomba omba na wafukuzwe kwenye mabaki ya nyumba zao zilizobomoka. Ciana ciake situike shokora, yote yake mea shokora niki. Mundu wa Ngai niturani ndigai bara ciothe iria turarua niturani ndigai, bara ciothe iria turarua niturani ndigai. Aturetwo ni mundu othe muratawe ekite wega amuteithitie. Riu ni uramuhura, riu ni uraria uru wake, riu ni uraria uria atari mwega agaturwa koiga mundu uyu uri ona ciana ciake ri kicituike cia kuhoya reke ikomage ciegunyi-ini cia nyumba cia iria cia mumukire. Tondu haria mbere ria muhoire gukua tutigigane akuire tondu gukua ni Ngai uga Ngai no riu haria ria muhoeire maundu moru, mutumia wake ikare wa ndigwa, ciana ciake cikare cia ndigwa, wira wake uheanwo uthi kwi mundu ungi. Mwathani arotuteithia. Kiuge kiri gitiare kitu hatu giturume kiare kitu ha giturunge tugerie gwika wega na wega, kuriha wega na wega, tutikarehage wega na uru. Toria mekire Jesu thutha wa kumahoneria cionje, thutha wa kumahe migate ya bure, na niwe ni kugurwe guragwo thamaki ire goro kuma tene marire cia bure, no thutha mutheriri ucio muti iguru makiugoragwo ucio muti iguru kuriha wega na uru. Umuthi uyu turari uhoro wa Jesu uria wahotire bara tondu ari na Ngai. Akiga awa ndukandige, akimuria kayo undigite awa kayo undigite. Jesu araigua tondu araigua bara ninenehire no Ngai aramuonia ati ari hamwe nake bara tirendeka nigetha tuhote turahotana niki. Jesu arahotana niki ni tondu ena Ngai, ona aige aoretie Ngai no nginya mucokirie mwire tu hamwe nawe. Ara ciothe irendeka Ngai, maundu mekire ya maundu irenda Ngai nigetha mahoya ta maya ma mundu uyu ri matikahoyo iguru ria muturire waku, matikahoyo atereke ature matuko manini. Reke ciana ciake ituike cia ndigwa na mutumia wake, wira wake uheo mundu ungi. Ciana ciake iture kuria nje, ciana ciake ituike chokora ciurura ni undu wa gwika wega ukariha mundu ucio na ihoya riri riraga gukinya kuri we, riraga gutuika uguo kuri we muturire waku, tondu ni njui riu kwanjia gwika wega, hau uri gwenda ngurathime utuko wa muthe nawe muthikiriria wakwa wi Kenya ana haria hothe uri
nguhoere urathimwo ni Ngai aria tu ku United States of America ndenda ndumuhoere utuku mwega wina iroto njega cioneki njega cia mucie wa iguru cikorwo ci hamwe na inyuĩ nigetha Ngai witu amwike maundu mega nigetha Ngai witu amwike maundu mega aria matahonokete ri labda unaweza kubali kuokoka sahihi useme uliombewa na P Bishop Gideon kwa mitambo ya Pacific Waves. Nataka nikuombee ili uwe na wakati mzuri wa kuokoka. Kama umeamini sema nyuma yangu, Baba Mungu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa. Kuanzia leo nimeamua kukutumikia. Sema amen, amen. Wacha niombe tunapoenda kutamatisha hiki kipindi. Wacha nikuombee ili ulale vizuri. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nituragucokeria ngatho na tukagugatha ni undu wa ritwa riaku riega. Kiugo giaku kiria twaigua uhoro wa hotani wa Ngai bara-ini reke gituike gia gututeithia na gutumenyerera haro-ini ciothe iria turarua. Mwathani mwega, reke tuhotane ni undu wi thiini witu. Turahoya utuko wa umuthi ona muthenya wa umuthi kuri aria maratuona kuri muthenya umatindie na ithu turari na turahoya ukorwo wi hamwe na ithu utuko wothe uturehere cioneki cia iguru na iroto njega. Shaitani ndakage na handu na hanini hagutunyarira. Ndahoya ngimenyaga ni Ngai mwega waigua no twikagira maundu mega kwendeni gwaku na kwa Mungu Yesu Kristo dawa na ndetekia. Amen, amen. Nginya tukona na rĩngĩ ni waku Bishop Gideon Oromasharia. Shalom. Mama twine ne dabu shokeria ndani ni todo asia majikina ne utukire mu tuweze wako nikionde waku mono wakunishia kugai ndina itumi nyingi yango koga kama nyobie tangi tarika ningi tangi kia kuga baba no dumu nene ukena kiangara ya kuae nikoero meya ketikiri kanigai niye ngasiago sakaria kaka ndina itumi nyingi yango kwamba yangai ambo kirogosi nitondo wana na wakuwe karibu neinya ninge baba wa matwine niwa mwene inya wode na niwa papa wa matwine yugonga yogete namano kinya keinge na keifurae muwatene ngaya mwerire eninya kamuratima yarofya keni kainge ni muratimero tiara raifurae munikyo ninge tiago sakaria gato nina ituminge tiago kwamba yangai amukirogosi nitondo wana na wakuwe karibu neinya ninge baba wa matwine wote weteketia Yesu ni muratime tone rosia raifurae watene wakona keira ruine gotinge sireyo more dino watamake oigo tinge sireyo ole nyara ngoria tie nyune keira monyo bya mokirogosi dina itumi nyinge asiago sakaria kanta dina itumi nyinge yawo kwamba yangai amokirogosi nitondo wana na wakuwe kaibone inyanike baba wa matwine wati hapa bado ona dunia ni randu maudi baba wa matwine kenya kuna moyo